Gĩkeno ndũhio na mũthũngũtho nĩcio inyitire ũgeni mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thoko-inĩ ya Karatina hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We mwene agĩkinya mwena ũcio kũrugũria thoko ĩno noguo kũhingia kĩĩranĩro gĩake kũrĩ onjoria thoko ĩyo. President ũrĩa uma na gĩkeno gũkorwo akĩnyita itemi harĩ ũrugũria wa thoko ĩno agĩtigĩra thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ mũrigo wa kũgaĩra onjoria thoko ĩyo mĩeke ya kũrutĩra wĩra, ũndũ ũrĩa gavana Mutahi Kahiga eranĩire kũhingia kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Sasa jukumu ni la gavana la kuhakikisha ya kwamba haki itendeke na wananchi wale ambao wanastahili wapatiwe nafasi waanze kuuza katika hiyo soko. Ula turarikanire nawe muthamaki akiumagara thiini wa kiumia kimwe andu maingire thoko mahũre biacara. Uhuru akĩoya mweke ũyũ kũũria arĩmi arĩa othe matwaraga indo ciao thoko-inĩ gwĩtĩkĩra kũiyũkia ũrĩmi na njĩra nyandandũku rĩu thutha wa thoko ĩno kũrugũrio nĩguo gũtigĩrĩra riri wa thoko ĩyo ndũnacoka thĩ. Wananchi wa Karatina, turudi mashambani jameni, rimai neguo, rimai mwendie. Oho nĩakomithĩtie kũmomorwo kwa ibanda cia onjoria thoko-inĩ ya Chaka kiumia-inĩ gĩkĩ, akĩũria honge iria itabanagio ũmomori ũyũ kwamba kũheaga onjoria notithi ya kũmomora ibanda ciao nĩguo biacara ciao itikatuĩkage cia kwanangwo. Uhuru agĩthiĩ na mbere kũmerĩra gwakwo gwa thoko ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 7 yũkĩte. Lakini sio tu kuamkia usiku mtu anakuja anapata mali yake yote imeisha. Ndigĩtĩkĩre ũguo, no nginya tũkorwo nĩ tũreka maũndũ kũringana na tukimenyaga ati andu aria makoragwo makiruta wira hau ni thithino marutite. Ucio ni mundu ungi araruta wira wa kuiya no akoiga ekuruta thithino yake hau, ucoke uke umuninire wira wake na ndagika imwe. Gutingithii uguo. Nao atongoria arĩa megwĩkinyĩtie makĩgathĩrĩria kũrugũrio gwa thoko ĩyo na thengia wa mĩaka mĩingĩ ĩrĩa yoetwo kũmĩrĩkia nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte togonderu wa makontrakta, ũndũ ũmwe na ũteti ũrĩa waingĩririo harĩ waki wa thoko ĩyo. Hili soko ni wewe umepeana na county government has not invested money in it. Tunataka serikali ya county ilipishe kitu kidogo, ile ya maji, ya stima, ya kufagia takataka na faida kidogo tu. Thoko ĩno nĩ ikarĩte mũno na nĩ ithuĩ nĩtũiguaga twĩ kũrĩa Nyĩrĩ na ndoka gũkũngũĩra na inyuĩ ĩkĩhingũrwo. Hii soko Mheshimiwa Rais umeifungua mahali inafaa, manake hawa watu wa Mathira wanajulikana kufanya kazi. Ciĩgiĩ wagi wa maĩ icigo-inĩ cia mbunge cia Tetu na Mathira, President aitĩka kuona ndeto njega, arĩmi makĩrĩrwo maĩ maiganu ma kũnyua na ma kũrĩma. Sisi na sisi tujenge damu ingine upande ya Mount Kenya ambaye itapatia wananchi wa sehemu hii maji ya kutosha. Lakini sio tu maji ya kukunywa. Tunataka hiyo damu iwe yaweza pia kusaidia wananchi wa hapa kulima pia, kwa sababu tunajua nyinyi ni wakulima. Ningĩ nĩathire na mbere kwĩranĩra kwambatĩrio kwa ikĩro cia thibitarĩ ya Othaya nginyagia level 6 kwa ihinda rĩtarĩ kũraya. Gavana Kahiga akĩhithũra ĩgũkorwo ĩrĩ center ya kũrigita mũrimũ wa kansa. Waki wa thoko ya Karatina wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2010 thutha wa kũrugũrio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Mwai wa Kibaki, waki ũrĩa woete mũigana wa ciringi mirioni 250 kũrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtaga Kamau wa Mwangi.